Muriuki is the public service. Mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio nĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico na ũkagomithania atongoria a ngathĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga ũkinyanĩirie hamwe na makinya marĩa magũtacũkio harĩ kũriũkia kĩama kĩa Jubilee na itua rĩa kaunti ĩno gĩthurano-inĩ twerekeire. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta, in his wisdom, because he has the welfare and the heart for this country, enjerera tuonie tugere. Ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, atongoria aya makinyĩrĩirie atĩ mekũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa mwehetwo nĩ President Uhuru Kenyatta na marĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa rĩu matanyĩte kũnyita ũgeni kaunti-inĩ ĩno. The nomination for Jubilee, it will be free and fair as the chairman of Jubilee. Ĩyo nĩ mwetĩkĩra? Nĩ mũgũtũtanĩka rigi na mwana arĩa magacindwo nĩ ngũmoria metĩkĩre na matikore magasupport ũrĩa ci acinda. Mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya waki wa barabara Professor Paul Maringa augĩte tabarĩra cia President Uhuru Kenyatta ciagĩrĩire gũtigĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩcitwarithia na mbere na cirĩkĩrĩrio ta ũrĩa cibangĩrĩirwo. Koguo na tũgĩthura andũ aya tũrauga tũrathura gũkũ marũgama moiga nĩ marenda gũthurwo, kĩndũ kĩrĩa very important, kĩũria kĩrĩa mũrĩmoragia nĩ ũgũtwĩkĩra atĩa ona gũtuĩka mũracinwo na 2000 na 10,000, icio nĩ cia gũthira tiguo, itingĩaka barabara, itingĩaka thibitarĩ, itigwaka thukuru, itigakũria bũrũri ũyũ witũ wa Kĩrĩnyaga. Ambunge a Kĩrĩnyaga makinyĩrĩirie atĩ President Uhuru Kenyatta nĩwe mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ na nĩwe ũkũheana mwerekera ũrĩa makũrũmĩrĩra, na ũguo arĩa othe megũkorwo makĩmatha kura ci gĩcigo-inĩ gĩkĩ no nginya magere kũrĩ we. Tũrathiĩ Azimio twĩ kĩama kĩa Jubilee na nĩgetha mbũri ĩgĩthĩnjwo ona ithuĩ tũmenye rũgai rwitũ rũhana atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩra baba oke Kĩrĩnyaga na tũkũmwĩra oke na maũndũ marĩa ithuĩ na nĩ ithuĩ tũkũmũ-host, ti oke atwĩre kana matwĩre nĩo megũtũ-host, nĩ ithuĩ tũkũbanga oke ta mũgeni witũ nĩgetha tũmwĩre maũndũ marĩa angĩkoya thirikari, maũndũ marĩa egũkorwo agĩtwĩkĩra, na maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũgĩcira mbere okĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.